O tukoya ni tathamu waje kana inyanya ngaigua tanjiriga kuria kiumia kimwe githiru haya taigua rimu ri maundu magibaithe ni tathoma tureta thiothe tukahona na mundu othe akaigua na iganira we ugacoka ukea kuria irio tuku aca we maundu mau we njira kana tugutware we ukahoerwo aca ni ngwiciria ni irio uriheaga nyingi makiria mwoguo kana kwenda ndurugage na irio ri ugwenda ndatukurugirio ngaruka tarĩa ageni 50 ndĩrarugira gũkwa atĩ nĩgetha ũkahũnya Hei hado huwa nga hei, kahano nakata hei naro homo uru. Nuhu kutule kanuru igwa ta hei naro homo ya hura kutidikiri.